Thengiũ mũno nĩtũgacokereria ngĩtũma gwa mũno tafani kwĩ watharuka kuma gwa QTV na tũrathiĩ na mbere gũthererũka twĩna Kamau wa Pafari kana tũmwĩta Pafari ndaigua rĩu karĩrĩo rĩtwa rĩega mũno aramenyeka na twĩna Mwangi kana Joseph Mwangi wa Gathoni na kiumĩte kũrĩa mwena wa Ruiru akoragwo mũtwarithia wa nduthi na chairman wa Ruiru Motorbike CBO kana Community Based Organization na ikoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru nĩo marathambia mbica ya atwarithia nduthi tũgatigĩrĩra atĩ mbica yao ndĩnathũka na nĩmakorwo ona maũkua rĩ na maũkinya kũrĩa ũrathiĩ rĩ mauga matigũcoka kũringĩrwo mũrango mwisho wa mweri atĩ nĩmarĩha rent no nĩ kamũira tũcokerie hende tweyori reke twambe tũcoke he bwana Pafari rũgaru rũgo ũmũthĩ nĩguo tũrĩ gwĩtaga Pafari rĩu rĩ wonire nĩ opportunity ĩrĩkũ kana nĩ mweke ũrĩkũ wonire kwĩ andũ aya mũno makĩria nduthi kana tuge ikundi ici andũ mathondeka harĩa kũrĩa macinani nĩ mweke ũrĩkũ wonire wĩho wa mbere Mwangi ngũtarĩrie ngwĩre ngĩũka ta rĩu gũkorwo tũgĩciria andũ a motorbike kana andũ a nduthi rĩ ndanakorwo ndĩ mũkui wa nduthi handũ kũrĩa Naikuru handũ hetagwo wa Nyororo ciũria icio wega ũguo mũndũ tukauga kũrĩa tumĩte ndanakuua na nduthi ndĩ mwendia wa serious koguo ndathiaga na nduthi ngaumĩria mboco ngaumĩria mbembe na no ndagĩthiaga na nduthi haha na harĩa koguo na mũndũ wa nduthi no mũndũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ wĩna family ta andũ arĩa angĩ nĩ mũndũ wĩna mabataro ta andũ arĩa angĩ nĩ mũndũ no ta niĩ tũkũranĩire nake nona nĩ harĩa mweke wa gũkorwo agĩthiĩ na nduthi rĩ ũcio ĩyo nĩyo wabici ĩrĩa arokaga na wabici ĩyo ndĩkairwo ndĩrona mareka maũndũ manene mũno na ona tondũ mathondeka mbeca iria andũ acio mathondekaga ti andũ aingĩ rĩu tũkĩona atĩrĩrĩ twĩta Pafari andũ aya no makorwo matiganĩirio to kwĩ mũndũ ũrathiĩ akona andũ aya rĩ no makorwo mena mawaganu toguo tũkugaga no makorwo makĩnyua ndawa no rĩu tũkĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ gũkorwo harĩa stage rĩ gũtigĩrĩtie aikare wega koguo tũgĩkorwo nĩ twambĩrĩria kũmobilize andũ acio magathondeka ikundi ici rĩ nĩgetha mũndũ ũyũ ndagũtũra akuĩte na nduthi mĩaka yake yothe turenda turani program atĩ mũndũ ũyũ rĩ athiĩ na nduthi mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ eka atĩ eherera tondũ nĩ ahotete gũkorwo nĩ athiĩte akagũra kĩea nĩ manyitanĩte makaiga mawĩra nĩ manyitanĩte he program mareka cia investment koguo magakorwo ndarariraĩ harĩa ona nduthi atĩ ngĩthiĩ thũke rĩ ti kuga gwake nĩ gũkorwo gwĩka atĩ nĩ gũkĩrarĩrwo nona rĩu tũkĩona tũngĩnyitana nao rĩ nĩ tũkũhota kũmateithĩrĩria na kũmaboost na toguo chairman auga rĩ juzi marokire mararehe mateta mao ma insurance to andũ aingĩ nduthi makoretwo makĩharacwo nĩ borithi wanyitwo harĩa kũguthũkio igoti-inĩ nĩ fine ya 20,000 ndĩramera honest rĩrĩ na to nĩ tũnyitanĩte rĩ ndĩrathire ndĩraikara thĩ na kambuni ĩmwe ya insurance ndĩramera ũkai hena andũ tũngĩteithia andũ acio twanyitana rĩ maroka ngamarĩhĩra insurance kũrĩa gwĩ kambuni makaheo cover maheo cover rĩ mũndũ ũcio ngamwĩra atĩrĩrĩ ũgũcokia insurance ĩno na mĩeri ũrĩonaga igana ũrĩonaga 50-50 no mũndũ ũyũ rĩ nĩeherera risk ĩrĩa ya kũnyitwo ateng'ere harĩa igoti-inĩ akorwo nĩ ahingĩrwo mĩeri 6 kana akorwo ahũrwo fine ya ngiri 20 koguo he mathĩna ndonire twanyitana rĩ andũ aya nĩ makũhota kũgũra mĩgũnda andũ aya he project tũngĩmonia cia investment andũ aya no marutage ga saving ngamera he biacara mũngĩthiĩ mwĩke nĩwona andũ aya rĩ twanyitana rĩ tũkũmaheithia license andũ aya twanyitana tũkũmaheithia insurance nĩgetha harĩa stage gwake nĩ kũrĩirwo hena development areka nona na harĩa stage rĩ ndarĩ na wasiwasi atĩ arĩonaga mũthigari ageka akora koguo tũkĩona nĩ njĩra njega ya kũmanyitithania na no tũrathiĩ tũkĩmanyitithanagia na no tũrameta othe kũrĩa marĩ atĩ ũkai tũnyitane to ũngĩrora nduthi there are millions andũ aya there are millions na nĩthondekete mawĩra maingĩ mũno andũ aya millions mangĩnyitana he ũndũ mangĩ ũgũkora mena estate yao nene mũno wanyita atĩ nĩ makĩire mũndũ nyũmba hagũikara koguo nĩ opportunity njega mũno na nĩkĩo tũrakorwo tũkĩaranĩria no ta rĩu to NTSA ĩrauga no nginya macomply rĩ na ithuĩ ta Pafari tũrauga tũgũteithĩrĩria role itũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ gũteithĩrĩria ĩmwe nĩ gũkorwo tũgĩteithĩrĩria thĩinĩ wa compliance koguo tũramera tũkũmũteithĩrĩria gũcomply mũtigaikare harĩa mũtarĩ na insurance tũkũmũteithĩrĩria gũkorwo nĩ mweka atĩa nĩ mwa comply na mawatho na mĩtaratara nĩguo magĩthũkũme mena thayũ na ũndũ ũmwe ona mena insurance rĩ ona tiga gũ comply rĩ ona nĩ ĩramateithia tondũ na mũndũ
tiko kenda mundu ndenda kona mutinori no undu ni ukaga kuoneka na insurance iyo ni gukorwo imakavite tariu andu aingi mwangia anduthire makoretwo makioya insurance itagwo third party ikabaga ndigukabaga we ikabaga mundu ucio ungi no anyita riu riria turathire turaikara na kambuni ici cia insurance ri turamongerera kindu gitagwo personal accident ati mundu ona agithie na bei iyo nini turahotire kumanegotiatera nigetha mathie kuria maheo ati aroka kayo personal accident ati mundu ucio agithie korwo rigi negothire ni akua ri family yake kaheo 50 cia mathi mundu ucio angikorwo ni athire gwekika accident akorwo disabled ri no aheo 50 ambiririe undu ungi ungimurehagira mbia ekuria muci yani we atuika covered koguo tugithie kumanegotiatera ri hena benefit mathiete magakorwo ni iramateithia muno ucio nundu muno bona Mwangi wagathoni gwitio gwetiguo mwagathoni riu kwaje ngena muno witite uguo riu ri andu kufutitie ati muno akirire uguo murona Pafari hori na nyuma kuruta wira uria munaruta ri muti gukombora ringi tatwire naho hau ri hakinyite hakana ni ciruriro minako we gitumi kia andu gukoragwo Biblia itwiraga atiriri andu a Ngai moraga ni kwaga umenyi ni turaikarite tondu rä tũikarĩte thĩ o mũndũ arakwĩra niĩ ndutĩte nduthi-inĩ mĩaka 5-8 no amũria ũndũ ũrĩa ĩkĩte onaga gĩake gĩa kũrĩa na igathirĩra ha na mũico wa mweri ona nĩ ingĩ mũno moraga matikarĩhe nyũmba tondũ nduthi-rĩ ĩkoragwo ĩ comfort zone ũngĩkorwo ũtarĩ na management njiganu ona mbia cia nduthi cia kũrĩha nyũmba nĩ ũkwaga rĩu rĩrĩa Pafari araingĩrĩire nĩ tũrona wa mbere twĩna kĩoneki tondu twahota kumanage igana riria turonaga tukaricokaniriria tukona thiini wa mweri umwe ni twahota gu save ciringi ngiri citu 40 kana 50 according na andu aria matarari na ki na ciringi igana riri ritiragirio ria igana riri ritiragirio wike maundu maria mareka atia tariu ngirora andu aingi muno andu thiri namba nene ikoragwo addicted ni undu wa andu mira tucohi twa ibango na tukarora mwena ungi wa thirikari ni yambiriirie undu wa kuhurana naki no ndi nahota tondu wa mbere ndi namba guka gu seek information kuma kuri ithuĩ ni ate tungika tunyitanire na inyu tuhonie kihonia kiume kuria mashinani yes uguo wa mbere ni atiriri tukarora mwena wa thirikari ni njega muno tondu ni iratuhe covers iria ciagiriire no umoria wihorehe andu mafirite ta thirikari tondu mane atiriri korwo no moke morie mundu wa nduthiri thina uria wihori ni uriku tariu no ngirora mwena mutatara uria ukoragwo ho thiini wa senior yo hindi ya campaign tucoke hau muno tondu hau niho andu a nduthi muno tugwagira kigeranio na niho tubatarikanaga muno na niki twanyitanie tukiuga atiriri riria hitikamenya hinya wacio itigacoka kumakio ni miruthi uma ni atiriri mundu wa nduthi guti mu campaign ona umwe urio kuhituka kana urio kugwa guti utamuhuthiraga mundu wa nduthi ni ndaraca iringagirwo ni every politician mundu wothe urabatara gukinya to the next level na ithuo ria Pafari iraingirire ratucanurira atuonia atiriri ni kuri na undu ungi tungika for better tomorrow rucio ri gwitu rwina bata gukira umuthi riu ithuĩ na ithuĩ twa team up ta CBO ya Ruiru turera na aca ithuĩ tutikuhuthira tutiguikara haha tukue tondu wa mbere hena rucio ri uria twagirwo gwika atia nyona ciringi 300 kana ciringi 500 ni kuri aria marihaga nduthi na tihuru ni wega muno no thiini wa Pafari he mutaratara mataragweta ni maratuonia atiriri ni hari ona kugia kwa nduthi we utari na nduthi ni hari na kugia na kindu we utarari na kindu hedo erori mo mato ya tiriri ati andu othe matwarithagia nduthi ri kiothe makoragwo ati niwe ne nduthi icio hedo maguraga nduthi makane mundu na amarehagire mbeca hwai very true tondu nduthi irihagwo ciringi 300 kwa mfano no waumira bara wa thukuma ciringi 500 wina family na wina ciana ikurorete iguru ciringi 300 utwarire mundu wa nduthi uyu mwene nduthi watu aria mwene nduthi ri si watigwo na ciringi 200 teka mathabu ma ciringi 200 we wina mwana wina gacohi bado hari mundu tondu gitumi kia tuhutia haria ni atiriri ni ndita cia manire ndiramonia gutiga gacohi gaka tumira namba nene ya nduthi ri
ngwĩrie 5% acio nĩo magoka gũtũthũkĩria 95% nĩ arĩa matoya atĩrĩrĩ mangĩũka hamwe rĩ nĩ atĩa tũngĩka hinya wa gũkorwo twĩ handũ hamwe na nĩkĩo tũrũgamĩte ta CBO tũkoiga atĩrĩrĩ no nginya tũrehe andũ hamwe tũmonie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ twatũra tũrekomboria nduthi twatũra tũrekomboria nyũmba ilhali ko nĩ twari na kaũndũ ĩno amenya ndĩrakena nĩ ũndũ wa Pafari tondũ korwo nĩ ta mĩaka ta ĩrĩ ũguo rĩ niĩ ngiumaga gwakwa niĩ ndĩna family na ndĩna ciana actually my first born ako form 3 ako form 3 my second born ũrĩa nduĩte mam form 1 na uma nĩ atĩrĩrĩ ndikinyĩtio hau nĩ harĩa ngĩ now still twati map nĩgetha makorwo magĩka atĩa ũmwe ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ a nduthi nĩ andũ well organized korwo no monio gaci nako gacĩra gaka rĩ nĩ tuonetio nĩ Pafari so far kuma twa meet nao twamona gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩ ndĩraririkana hau na ndingĩriganĩrwo ndĩracokera na ngacokera rĩngĩ ndahũrire thimũ arĩ thĩinĩ wa interview nĩ tondũ wa mbere nĩ atĩ ta chairman ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna kĩoneki kĩa andũ arĩa ũratongoria nao andũ aya rĩ magetĩkĩra mwĩto ũrĩkũ nĩ twathire na magĩũka by the way that time na ngacokia ngatho mũno nĩ Kamau nĩ mwĩrutĩri tondũ nĩ erutĩire agĩũka nginya kũrĩa twĩkĩte atĩa na akĩaria na ithuĩ tũgĩkenio nĩwe na tũkĩambĩrĩria gwĩka atĩa so far andũ a nduthi kĩrĩa gĩtũmaga moneke ta arĩ andũ ũru rĩ nĩ tondũ wa timu ĩrĩa ya andũ atano na wa andũ atano rĩ ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ Bwana Mwangi mũtĩ ũrĩa wĩna matunda rĩ nĩguo ũikagĩrio mahiga mũno nĩcio ndona na nĩ hinya mũno ũkore kĩrĩa kĩu gĩgĩikia ihiga handũ hatarĩ kĩndũ rĩu thĩinĩ wa Rũirũ rĩ nĩ kũrĩ andũ monaga thĩinĩ wa CBO nĩ ta andũ makuagĩra kila mahali ithuĩ we are well organized na o mũndũ arĩ harĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa the only kĩrĩa twĩkĩte nĩ ũndũ wa community based nĩ kũrehe andũ ikundi ciothe moke hamwe ugo tũtirĩ na attention ya atĩ pick point na kana area ĩngĩ we are beyond that pick point nĩgetha tu welcome all tumarehe hamwe tũmonie kĩrĩa tũrenda na twarehwo hamwe rĩ rũciũ rwitũ nĩ tũrona harĩa rũimĩrĩra nĩ kwagĩra ndenda tũikĩrie na Bwana Pafari tũgĩcokereria rĩ kwenda ũnjĩre mũbango ũrĩa wĩnaguo wa andũ aya rĩ nĩguo tigĩrĩre atĩ rĩu rĩ nĩ wahutia na ndũkũnjĩraga atĩ nĩ ũmonagia ũrĩa mũndũ angĩgũra nduthi ũtiga gũkombora ume gũkombora nduthi ũkorwo wĩna yaku o ũndũ ũmwe rĩ na twĩrie atĩrĩrĩ nĩ marenda kwĩikaria matienda gũtinda magĩthumbana na maradi roads marenda mehere ku andũ angĩ nao andũ marera nao moke nao mathiĩ kiwango kĩngĩ nĩ gũtira mũbango ũcio ũrĩa ũhana o ũndũ ũmwe nĩ gũtũcokereria harĩa Hatibu Banking ikundi iria ingĩ nacio ciakoragwo na ikundi atĩ nĩ irahũthanĩra mbeca ikahe mũndũ ũmwe o wiki rĩ naho mũkinyanĩtie nao ha twacokereria mũrori reke twambe tũikĩrie tũrathiĩ na mbere gũtherũka twĩna Kamau wa Pafari na Bwana Mwangi wa Gathoni nĩwe chairman wa Ruiru Motorbike CBO na nĩ magĩũkire tũkorwo tũkĩaria ũhoro mwega tũkorwo tũkĩmenya atĩ ona ikundi gĩkĩ nini harĩa thĩ biũ he mũndũ ũngĩkorwo akĩmũteithia mũkorwo mũkĩgunũka na mũkorwo mũkĩyaka tondũ nĩ thĩ ĩno nĩ moko tũnyitanaga mũndũ agũkũnyita agũteithia ikinya rĩu rĩngĩ nawe nĩguo nyite ũcio wĩ thutha waku nawe mũtambie ũguo nĩguo Pafari mareka na nĩkĩo makĩrĩ gũkũ twambe tũikĩria tũrĩhe mbirimo kana igĩrĩ coke tũcokererie